Nĩndakũgeithia wĩ mwega mũno makĩria harĩa ũrĩ amũkĩra ngeithi kuma mwena ũyũ ndĩna mwĩhoko Ngai nĩakũmenyereire ha marĩtwa njĩtagwo Magdalene ngagũcokeria ngatho mũno makĩria kuma ngoro-inĩ yakwa gĩtina nĩwe ũtuĩkaga wa gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai nĩwe ũtuĩkaga wa kwandĩka message nĩwe ũtuĩkaga ona nĩwe ũjoinĩte thĩinĩ wa family ĩno Ngai agũtongorie channel ĩno rĩ yambĩrĩirio nĩ wendi yani kĩambĩrĩrio kĩhumo gĩa channel ĩno rĩ nĩ wendi wa Ngai nĩgetha tũthomage kiugo gĩtheru kĩa Ngai tũtuĩke a kũmenya maandĩko matheru tũtuĩke a kũmenya kwĩhoera nĩgetha tũtuĩke a kũmenya nginya fast nĩgetha twethe ũthiũ wa Ngai nĩgetha andũ acio mokĩrĩte na hinya agũtũhĩngĩca rĩ wetha nĩ ahunjia wetha nĩ anabii wetha nĩ ũrĩa makeĩta ũkoragwo ũkĩmakũrana no kũmakũrana atĩa wathoma kĩrĩkanĩro tondũ Biblia nĩ yugaga atĩrĩrĩ mũkamenya anabii na maciaro no rĩu ũngĩkorwo ndũrĩ wathoma verse ta ĩyo ũkamenya atĩ tũbatiĩ kũmenya andũ tacio na maciaro marĩa megũgĩ tondũ mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ mũndũ wa Ngai rĩ no nginya wigue testimony thĩinĩ wa kĩgongona gĩake atĩ thiaga kanitha ĩno kana thiaga kwĩ ndungata ya Ngai fulani na mũtũrĩre wakwa nĩ ũcenjetie no gũtirĩ ũrĩa ũngĩtũra ũrũmagĩrĩra mũndũ fulani in the name of uthiaga kanitha gwake na mũtũrĩre waku no gũsink yani indo ciaku ciothe mĩgũnda yani gwaku ndũrĩ wĩra nĩ mũraragĩra mĩrimũ kũhĩtania na mũthuri kana mũtumia like mũtũrĩre waku no gũthiĩ ũrathiĩ koguo hau nĩ ũbatiĩ kwĩyũria kaĩ ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩkũ gũkũ mũtũrĩre wakwa ũracenjio ũũ nĩkĩo rĩu tũrerwo tũkamamenyaga na maciaro rĩu marĩ ũkuona thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na rekei tũthome ibuku rĩa Alawii 24 no before tũthomete rekei tũhoe na gĩtĩo kĩnene mũno makĩria nĩgetha roho wa Ngai atũtongorie tondũ kiugo gĩkĩ gĩtheru gĩkoragwo gĩkĩa Ngai na Ngai atangĩgũtongoria rĩ no wĩkore ũkĩaria matũhũhũ kana ciugo itarĩ ho reke tu roho mũtheru ahutio tu atuĩke tu wa gũtũteithia tũhote gwĩtwara mbere ya Ngai na Ngai tũigue mahoya maitũ na rekei tũhoe wĩ mũthingu na wĩ mũtheru Ngai nĩndakwambararia baba nĩ wagĩrĩire ngumo kuma ngoro-inĩ citũ nĩ wagĩrĩire ngumo na ũgoci kuma ngoro-inĩ citũ niĩ Magdalene Nyambura ndibatiĩ gwĩta rĩtwa rĩaku ona ndibatiĩ kũrũgama mbere yaku nĩ ũndũ wa mawaganu na mawĩhia makwa no Ngai rĩ nĩ ũtheragia mũndũ na nĩ ũtheretie baba ngagũcokeria ngatho baba ngahoera andũ arĩa marathikĩrĩria kiugo gĩkĩ harĩa hothe marĩ Ngai baba nĩ ũmoĩ ona nĩwe ũramarehire mwathani amu niĩ ona ti ũtĩ nĩ ũndũ njĩkĩte niĩ baba no kiugo gĩaku gĩtheru thomaga tu no nĩ ũhete andũ aya ngoro ya gwĩtĩkĩra channel ĩno magatuĩka gũsubscribe magatuĩka nginya gũthikĩrĩria baba nawe cemania tu maũi na mabataro mao mothe mũndũ ũngĩkorwo haha akĩrĩra nĩ ũndũ wa ũndũ aragerera mũtũrĩre-inĩ wake niĩ ihoya rĩakwa thĩinĩ wa channel ĩno nĩ atĩ ĩtuĩke testimony thĩinĩ wa tũnua twa andũ atĩ through channel ĩno nĩ amenyire kiugo gĩaku through channel ĩno mũtũrĩre wake nĩ ũcenjetie rĩu nĩ ihoya rĩakwa ingĩkũhoya tu Ngai wakwa ũtuĩke wa gũteithia andũ aya no cemanie na maũndũ marĩa maragerera thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao ũngĩkorwo nĩ mĩrimũ baba mahonie ũngĩkorwo nĩ mũtumia ũrenda mwana mũrathime ũngĩkorwo baba nĩ ũndũ ũrũgamĩte wa mũndũ baba rĩngĩ nĩ wĩra rĩngĩ ndarĩ na thayũ thĩinĩ wa mũciĩ wake thĩinĩ wa kĩhiko gĩake kana family-inĩ yake kana ona wĩra-inĩ Ngai tuĩka tu wa kũmũririkana tuĩka tu wa kũmaririkana tondũ nĩ ciana ciaku Ngai baba na watũririkana ngumo na ũgoci igũcokerere niĩ ndagũthaitha tuma he tu roho mũtheru atuĩke wa kũndongoria njarie kiugo kĩrĩa thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩaku itheru ndikarie matũhũhũ Ngai na wandirikana ngumo na ũgoci igũcokerere tuĩka kĩambĩrĩria gitũ gwata kĩrĩkĩro na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho amen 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 gũthoma Alawii 24 maguta na mĩgate ya kũigwo mbere ya Jehova 24 ikuga atĩrĩrĩ ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩrĩ atha andũ a Isiraeli makũrehere maguta marĩa makere wega mandamaiyũ hihe magũkũheaga ũtheri nĩgetha matawa maikarage makanĩte hĩndĩ ciothe nja ya gĩtambaya gĩa gũcurio kĩrĩa kĩrĩ mbere ya ithandũkũ rĩa ũira o kũu hema-inĩ ya gũtũnganwo rĩ Harũni nĩ amenyagĩrĩre matawa macio mbere ya Jehova kuma hwaĩ-inĩ o nginya rũcinĩ hĩndĩ ciothe ũndũ ũyũ ũgatuĩka watho mwandĩke wa gũtũra wa njiarwa iria igoka matawa macio marĩ mbere ya Jehova o macio maigĩrĩirwo mũtĩ-inĩ wa matawa
wa thahabu ĩrĩa therie no nginya mamenyagĩrĩrwo hĩndĩ ciothe. Oya mũtu ũrĩa mũhinyu mũno, ũthondeke mĩgate 12, o mũgate ũmwe ũrugwo na tũcunjĩ 2 twa 10 twa heba ĩmwe. Ũcoke ũmĩare mĩhari 2, o mũhari mĩgate 6, ũmĩigĩrĩre igũrũ rĩa metha ya ithandũkũ therie, ũmĩigĩrĩre igũrũ rĩa metha ya thahabu therie hau mbere ya Jehova. Na o mũhari-inĩ nĩ haigwo ubani ũrĩa mũtherie ũtuĩke gĩcunjĩ gĩa kĩririkano. Ũrũgamĩrĩre mĩgate ĩyo no ũtuĩke iruta rĩa njino rĩrutĩirwo Jehova na mwaki. Mĩgate ĩyo nĩ ĩigagwo mbere ya Jehova hĩndĩ ciothe. O thabatũ ĩrũgamagĩrĩre andũ a Isiraeli, ĩtuĩke kĩririkano gĩa gũtũũra. Mĩgate ĩyo nĩ ya Harũni na ariũ ake, nao mamĩrĩagĩre handũ hatheru, nĩ tondũ mĩgate ĩyo nĩ gĩcunjĩ gĩtheru mũno harĩ rwĩga rwao rwa maruta marĩa marutĩirwo Jehova ma gũcinwo na mwaki. No rĩrĩ, mũrũ wa mũtumia Mũisiraeli, no ithe arĩ Mũmisiri, nĩ athire gũcerera andũ a Isiraeli. Nake mũndũ ũcio na Mũisiraeli makĩrũa marĩ kũu kambĩ. Ũcio mũrũ wa mũtumia Mũisiraeli nĩ arumire rĩtwa rĩa Ngai na kĩrumi. Nĩ ũndũ ũcio makĩmũtwarĩra Musa. Nyina wa mũndũ ũcio etagwo Shelomithu, mwarĩ wa Dibiri, ũrĩa Mũdani. Makĩmũikia thĩinĩ, makĩmũrangĩra nginya rĩrĩa mangĩamenyire wega wendi wa Jehova. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, twara mũrumani ũcio nja ya kambĩ. Andũ arĩa othe mamũiguire akĩrumana mamũigĩrĩre moko mũtwe, nakĩo kĩũngano gĩothe kĩmũhũre na mahiga nyuguto. Ĩra andũ a Isiraeli atĩrĩ, mũndũ ona ũrĩkũ angĩkaruma Ngai wake, no nginya agacokererwo nĩ ũũru ũcio ekĩte. Mũndũ ona ũrĩkũ ũkaruma rĩtwa rĩa Jehova, no nginya akoragwo. Kĩũngano gĩothe gĩa Isiraeli no nginya gĩkamũhũra na mahiga nyuguto. Akorwo arĩ mũgeni kana arĩ mũndũ ũciarĩirwo bũrũri-inĩ wanyu, rĩrĩa akaruma rĩtwa rĩu rĩa Jehova, no nginya akoragwo. Mũndũ ona ũrĩkũ angĩkoraga mũndũ ũngĩ, no nginya nake akoragwo. Mũndũ ona ũrĩkũ angĩũraga nyamũ ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, no nginya akamĩrĩha nyamũ ĩrĩhwo na nyamũ ĩngĩ. Mũndũ ona ũrĩkũ angĩgatihia ũrĩa ũngĩ, o ũrĩa ekanĩte, no nginya nake ekwoguo. Mũndũ oina mũndũ ũrĩa ũngĩ ihĩndĩ, nake akoinwo ihĩndĩ. Ritho rĩrĩhagio na ritho, igego rĩrĩhagio na igego, o ũrĩa mũndũ atihĩtie mũndũ ũngĩ, no mũndũ ũngĩ onake atihio oro ũguo. Mũndũ ũrĩa ũkoraga nyamũ nĩ akamĩrĩha, no ũrĩa ũkoraga mũndũ ũrĩa ũngĩ no nginya akoragwo. Ũrĩkoragwo na watho oro ũmwe ũkoniĩ mũgeni na mũndũ ũrĩa ũciarĩirwo bũrũri wanyu. Nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Nake Musa akĩarĩria andũ a Isiraeli, nao magĩtwara mũndũ ũcio warumĩte Ngai nja ya kambĩ, makĩmũhũra na mahiga nyuguto, nao andũ a Isiraeli magĩka o ta ũrĩa Jehova athanĩte. Amen and amen and amen. Hau niho njiguaga watho ũrĩa kwĩna andũ mahũthagĩra watho ũcio wa ritho, you know, sijui kama ushawahi wasikia, marĩhagĩria ritho rĩrĩhio na ritho, kũgũrũ guoko nĩkuo kwaiya gũkarengwo. Na hau niho tũgũkinyia kiugo kĩa Ngai kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩ mũkenu nĩ gũkorwo nĩ wathikĩrĩria nginya mũico. Ngai agũtongorie mũno makĩria na akwende mũno makĩria, na arathime wĩra wa moko maku, arathime nyũmba yaku, akũrathime na irathimo tarĩ na maithori. Nginya mũthenya ũcio ũngĩ, bye bye.